Thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna 2023-2024 thukuru cia university na TVET ciaheanĩte budget ya ciringi birioni 102.4 mbeca cia mahũthĩro ma arutwo, ciringi birioni 19.8 arĩ cia arutwo a mwaka wa mbere rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university na ciringi birioni 34.1 mbeca cia grant na scholarship kũrĩ arutwo a university, ciringi birioni 6.2 cia arutwo a mwaka wa mbere thukuru-inĩ cia TVET, ciringi birioni 5.2 cia arutwo a kuma mwaka wa kerĩ thukuru-inĩ cia TVET na ngombo cia rũhonge rwa HELB cia mũigana wa ciringi birioni 37. 15,000 was successful. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, ithabu rĩa mũigana wa mbeca iria thirikari ĩrekereirie nĩ rĩtumũrire ciũria, ambunge makĩenda kũmenya mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyĩire arutwo. You have a commitment of 106% as opposed to the allocation. So my question is, does this reflect deficit in money provision? Kũringana na mũrugamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa university GEOFFRY MONARI, ministry ya kĩgĩna ĩrekereirie ciringi birioni 58.9 tu, ciringi birioni 7.9 igĩkinyĩra arutwo a mwaka wa mbere rungu rwa mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university, thirikari ĩgĩtigia thirĩ wa ciringi birioni 11.9. What we have received from the exchequer is 7.9. That is for the first semester, and we have a deficit there of 11.9. So the difference, and that is why it looks that the percentage is higher, is it means that we have not received the amount from the exchequer, which we'll be able to give. But we have already awarded these students. Ciringi birioni 19.9 nĩcio ikinyĩire university ta mbeca cia grant na scholarship kũrĩ arutwo a university, thirikari ĩgĩtigwo na thirĩ wa ciringi birioni 14.2. Continuing students year 2 to year 6 did not receive scholarships. They were still operating under the differentiated unit cost, and so they were being funded through grants to universities. We have discussed with the universities. We have given them promissory letters of commitment that we shall be able to disburse immediately. Those funds are given to us. Hamwe na arutwo arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩamũkĩra mbeca nĩ arutwo 17,000 a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 arĩa maikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra scholarship na ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB. Ona kũhanũra ũguo, mũrugamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa HELB agĩtarĩria nditi ĩrĩa ĩkoretwo ho, kuona bengi nyingĩ nĩ ciaregire kũhingũrĩra arutwo aya account matarĩ na ibandĩ. It's only Cooperative Bank which was able to pay to the parents' account. The other banks returned the money, and we are about 70% failure, whether you are taking it to Safaricom or whether you are taking it to the bank. Handũ-inĩ ha KAMITII TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.